Kanitha-inĩ ũyũ wa Jesus Winner Ministries kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo mũnini wa gavana wa Kirinyaga Peter Ndambĩri aranyitanĩire na arũmĩrĩri a kanitha ũcio hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho mũthenya wa ira. Akĩaranĩria na andĩki a mohoro arĩ nja wa kanitha ũcio, Ndambĩri nĩaroigire ngigĩ iria igũmĩire mĩena ĩtiganĩte ya kaunti ĩyo itikũng'ethanĩrwo nacio kũgerera kũhũrwo ndawa na ndege. Na kĩrĩa kĩagĩrĩire tũhũre na ndege nĩ atĩ nĩ twerirwo nĩ experts atĩ nĩ ndawa ĩrĩa ĩrahũthĩrwo no ĩthũkie andũ na ĩthũkie indo iria ingĩ, na koguo tondũ nĩ cycle ya kũthira ya gũkua, tũkĩona wega nĩ to use other methods ta motorized control ĩrĩa rĩu tũkũgeria kũrora ũrĩa kũngĩthũrĩra na kamwana ivana nĩgetha tuone kana nĩ tũgũtũma ngari citũ. Ndambĩri oigĩte ndawa iria irahũthĩrwo kũnina ngigĩ ici nĩ ũgwati mũnene harĩ ũgima wa mwĩrĩ wa aikari hamwe na mahiũ mao. Ĩndĩ thirikari nĩ ĩkũhithũria njĩra ingĩ cia kũhũrana na ngigĩ icio. Timu citũ cia experts cia kaunti nĩ mathiĩte kũu kũrora nĩgetha mabeane directions ya ũrĩa tũkũhota gũgũteithia. Nevertheless, ngigĩ gũteme nĩ ciretete Kirinyaga nĩ twahotire gũcinda time good time no kũbĩtũka ciabĩtũkaga gũtĩ mĩmera tũngiuga nĩ thũkĩtio mũno. Rĩu maitho mothe merekeirio thirikari nene hamwe na ya kaunti nĩguo kũmenya ũrĩa mekũhũrana na ngigĩ iria igũmĩire mĩena ya Siagini, South Garima na Kiangai kaunti-inĩ ĩyo ya Kirinyaga. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Ngetwo Nduta, wanyu the.